Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Twaingĩra rĩu thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩa ngũrehagĩra mũgeni, na mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio, na ũmũthĩ tũgũkengakenga nake nĩ tondũ nĩ tũkũigua rũgano rwake, tũigue harĩa Ngai amũrutĩte agĩgakinya hau akinyĩte, na tũigue ũini wake, na tũkĩigue maũndũ marĩa ahĩtũkĩire, nĩ tondũ nĩ ngwĩraga atĩ o mũndũ o mũndũ nĩ arĩ karũgano. No nĩ ngwĩraga atĩ kĩambĩrĩria gĩaku no gĩkorwo gĩ kĩnini, no mũthia-inĩ nĩ gũthegea ũgathegea. Niĩ rĩakwa ndirĩ ndĩracenjia, ngetwo Makũmbĩ Pilot, nayo tabarĩra ĩtagwo Gũkengakenga. Gũkũ nakuo nĩ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Nake mũgeni wakwa rĩ, ngũmwĩta wa Jacqueline tondũ noguo agĩtagwo, no mau mangĩ rĩ, nĩ egũtũtambũrũkĩria thutha wa kũmũnyita ũgeni na thutha wa kũmũhe kanya ga kũgeithania. Wa Jacqueline, ndũkĩgeithĩke. Ndageithĩka mũno mũno mũno. Karibu mũno. sana gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Amen. Na nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa gũtũcerera. Amen. Na mũtwĩre umĩte kũ kana umire kũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Nĩ rũcinĩ rũrũ, Makũmbĩ Pilot, nĩ ngũcokia ngatho gũkorwo nginyĩte thĩinĩ wa station ĩno ya Gĩkũyũ TV, na ngakena mũno nĩ tondũ wa Ngai kũhotithia gũkĩra na gũkoma na gũkĩra. Nĩ kĩama kĩa ithe witũ Ngai. Niĩ nyumĩte Mũrang'a, Kandara, itũra rĩtagwo Kaburugi. Good. Ciũria ici ingĩ nĩ ngũthiĩ ngĩkũragia Thank you. nĩgetha tũtwarane wega. Kaburugi nĩkuo umire rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Kaburugi nĩkuo nyumire rũcinĩ rũrũ. Itanakũria kĩũria kĩngĩ rĩ, tarora kamera ĩno yaku, ta geithia mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, o ngeithi tu kamera ĩno yaku. Ah, we mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, nĩ ndakũgeithia rũcinĩ rwega, ngĩmenya atĩ nĩ warahũrĩtwo nĩ Ngai, na ngamenya atĩ twĩ hamwe nawe rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mĩtambo-inĩ ĩno ya Gĩkũyũ TV. Karibu sana. Thank you mũno, mũndũ gwĩtwo wa Jacqueline. Na rĩu o kũu watwĩra umĩte, ndĩrenda gũkũria, wa Jacqueline nũ na ũciarĩirwo kũ? Ah, niĩ njiarĩirwo itũũra-inĩ rĩu rĩa Mũrang'a, Kandara, ah, itũũra rĩtagwo Kaburugi, na itũũra rĩu nĩrĩo njiarĩtwo nĩ aciari akwa, Priscilla na Gĩcau na Esteri, nĩ tondũ baba arĩ wa atumia erĩ. Njoke njuge o kũu nokuo ndonire rũbaru rwakwa, o kũu Kaburugi ĩyo ngĩona rũbaru, koguo ndĩ thĩinĩ o wakuo, thĩinĩ wa Kaburugi, kũciarwo na kũhika. Na ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo wa Jacqueline, nĩ tondũ kĩheo kĩa ũini nĩkĩo gĩa gũthondekera njĩra ya gwĩka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV rĩ, hihi wa Jacqueline e kairĩtu kanini nĩ wainaga kana nĩ wagucagĩrĩrio nĩ ũini kana nĩ wendete aini? Eh, reke njuge niĩ thĩinĩ wa ũnini wakwa, ah, nĩ ndendete ũini mũno mũno mũno, na ta rĩu Makũmbĩ Pilot, nĩ ngũkena rũcinĩ rwega ngĩũmĩrĩria andũ ngĩmera atĩ niĩ ndambĩrĩirie kwenda ũini ndĩ study 4, class 4, na hĩndĩ ĩyo ona ingĩenda gũkuonia ibuku rĩakwa rĩrĩ ho nginya ũmũthĩ ũyũ, ndandĩkaga nyĩmbo njerũ na cia aini erũ, na ndĩ church school kana ndĩ Sunday school, ngarutaga ngarutanaga, na ona gokinya hĩndĩ mahĩndĩ ya macindano, na ngatuĩka wa kũhotithagia kana wa gũcindanagĩra Sunday school ndĩ mũtongoria wayo. Na rĩu ningĩ ngakinya ihinda rĩa gũthiĩ brigade na youth. Ũmũthĩ ũyũ ndĩ mũtumia, koguo ũini wakwa ndambĩrĩirie tene, koguo nĩ nyendete ũini kuma thĩinĩ wa ngoro yakwa. Na mũndũ agĩka kaũndũ rĩ, kũrĩ mũndũ ũrĩa mũgucagĩrĩria kana mũndũ ũrĩa mwĩkĩraga hinya nĩgetha etĩkie kaũndũ kau rĩ nĩ kega areka. Hihi no ũririkane mũndũ wanagwĩkĩra hinya ũnini-inĩ waku? Ĩĩ, Makũmbĩ Pilot, ndanaririkana, na no ndirikane ona rĩu thaa ici, nĩ tondũ ũrĩa wananjĩkĩra hinya mũno thĩinĩ wa ũini ũcio, nĩ tondũ ũini wakwa nĩ wa gatene, ndekĩrirwo hinya nĩ mũini wĩtagwo Lincoln, ngĩkĩrwo hinya nĩ mũini wetagwo Kwĩyaũra. Lincoln nĩ ũyũ Lincoln Kariũki? Lincoln Kariũki, na mũndũ gwĩtwo Kwĩyaũra. Kwĩyaũra. Ũinĩte rwĩmbo rũu Design. Etagwo Isaac Ithuku. Haya, Design, ũhinga nĩ Design. Ũcio nake etagwo Ezekiel M. Jacob. Amen. Rĩu ngona na ũngĩ wetagwo Kwĩyambata Iburi. Aini acio nĩ ndĩmainithĩtie ihinda inene nyĩmbo ciao, koguo nĩ makoretwo ihinda rĩu makĩnyitĩrĩra tondũ ndainĩte ihinda rĩa compact. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ twathiũrũrũkagia na mbairũ na one cassette. Hĩndĩ ĩyo rĩu twathiũrũrũkagia na mbairũ, hĩndĩ ĩyo nĩguo ndainire CD yakwa ya mbere kana compact yakwa ya Nĩ mbere. Tũgũkinya hau ha kũrekondi rwĩmbo rwaku rwa mbere. Thank you. No tũgũcoka o harĩa thutha hanini, tondũ nĩ kũrĩ itĩna mũndũ aigaga atĩrĩrĩ, akoragwo moko-inĩ ma mũciari, koguo kĩndũ wabatara wĩ moko-inĩ ma mũciari, no nĩ harĩ handũ ũkinyaga rĩu ũkambĩrĩria mũtũrĩre waku. Hihi mũtũrĩre waku wambĩrĩirie atĩa? Wa ũini? Ũtanoka ũini-inĩ, mũtũrĩre rĩu wa kawaida, nĩgetha weyonere gĩa kũrĩa, tondũ he hĩndĩ waimire moko-inĩ ma mũciari, ũkĩambia gwĩthũkũmĩra, kana hihi ũgĩkĩhika. Nĩho tũrenda tũigue karũgano gaku. Okay. Niĩ Makũmbĩ Pilot, niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ no ndute ũira atĩ nyumĩte haraihu na ndutĩtwo haraya nĩ Ngai, nĩ tondũ itanakinya ũini-inĩ, nĩ ndarutaga wĩra wa kwendia maburana, ngaruta wĩra wa kwendia jacket, ngaruta wĩra wa kwendia ngora twetaga Jamini na Fiscal Cotton. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ndarutaga wĩra ũcio wothe, ngĩcoka gũka ũini-inĩ. Aha. Ndĩrenda tũikĩrie na tũgũikĩria na rwĩmbo rwĩtagwo Mũciari wa Mũndũ. Amen. Koguo o hanini tu nĩgetha njoke ngũikĩrie nĩgetha ũtũhutĩrie rwĩmbo rũu rwĩtagwo Mũciari wa Mũndũ. Mwĩroreri, tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya Gũkenga Kenga, na mũthenya wa ũmũthĩ tũkarũgamĩrĩrwo wega nĩ andũ metagwo Maryland, na nĩo marakwĩrĩra mĩgũnda mĩega kũrĩa mwena wa Malindi, na nĩũrona namba ciao hau gĩcicio-inĩ, na no ngũririkanie namba ciao, no ũmahũrĩre 0706 8822 22. Hũra namba ĩyo rĩu, nĩ tondũ nĩ ngwĩraga atĩ to gũthiĩ matu-inĩ, no wega tũgaikara gũkũ thĩ, tondũ ona Jesu Kristo erire arutwo ake atĩrĩrĩ, gũkũ thĩ maita igana na thutha mũkĩrĩrĩrio na muoyo. Koguo tũtanaheo muoyo rĩ, twambe tũikare wega gũkũ thĩ. Kĩhũre namba ĩyo ya Maryland nĩgetha makwĩrĩre gatĩri kao ũrĩa maragũtirithia, na ũigue atĩ nĩ maragũtirithia wega na we wĩgwatĩre kaũndũ. Mũndũ ũgwĩtwo wa Jacqueline, ndĩrenda tũhutĩrie rwĩmbo rwĩtagwo Mũciari wa Mũndũ, tũikĩrie naruo tũhutĩrie. Rwĩmbo rũu nyinĩte ũũ na tune ĩno: Mũciari wa mũndũ ebata kũrĩ indo, nĩkĩ ũngĩiganania na mũciari waku? Ĩkũmenyerera wega ta itumbĩ, gũtirĩ kĩndũ ingĩiganania na mũciari. Mũciari arĩ muoyo na tungatwo wega, na thikagĩrĩrio rĩrĩa kwaria kiugo. Ibuku rĩa Ngai nĩrĩo rĩtwĩraga mũciari wa mũndũ nĩ Ngai yake rĩ. Mwĩroreri, tũgacokereria mĩtambo-inĩ niĩ na mũgeni wakwa, mũndũ ũgwĩtwo wa Jacqueline, na akĩigua ũrĩa aratũinĩra wega atĩ mũciari wa mũndũ arĩ bata. We ũkoragwo ũteithĩtio nĩ Ngai ũgakorwo wĩna mũciari, nĩ wega ũrore mũciari waku na ũmũtĩye na ũmũrorage, nĩ tondũ mũciari no agũtigĩre kĩrathimo. Koguo nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ, kĩrathimo kĩngĩ kiumanaga na kũrĩ mũciari. Na tondũ wa Jacqueline e haha, reke tũigue rĩu rũgano rwake rwa kuma harĩa ambĩrĩirie kũina rwĩmbo rwa mbere, nĩ mwaka ũrĩkũ na nĩ mathĩna marĩkũ acemanirie namo thĩinĩ wa studio. Mũndũ ũgwĩtwo wa Jacqueline, rĩu nĩ tũrenda kũigua mĩambato na mĩikũrũko ya wĩini waku. Nĩ mwaka ũrĩkũ hihi wathire studio rĩa mbere, na wathire atĩa, na nũ wakuonirie? Amen. Reke njuge mbere mbere, ũini wakwa ndambĩrĩirie kũina mwaka wa 1994. 94? Mwaka wa 1994. Nĩguo warekondire rwĩmbo rwa mbere? Nĩguo ndarekondire compact yakwa ya mbere, na wona ndamĩrecord, ũrĩa wanyitĩrĩire mũno nĩ ithe wa twana twakwa, mũthuri wakwa, Samuel Mũchiri. Na kuma hau tũgĩka harambĩ, ngĩhota kũina, na mahinda marĩa ndekaga harambĩ ya mbere, nyine rwĩmbo rwakwa rwa mbere, nĩ ndacemanirie na mathĩna maingĩ mũno, nĩ tondũ rwĩmbo rũu rwa mbere ndiarĩ na mbia, na mahinda marĩa ndeciragia gwĩka harambĩ nĩgetha nyone mbeca cia compact ĩyo ya mbere, nĩ ndekire harambĩ na ngĩtirĩrĩrwo mũno. Na mahinda marĩa ndonire mbeca iria ndonire, my sister ũrĩa mũkũrũ ũgwĩtwo Susan agĩtuĩka wa kũrwara cancer, agĩkoma kĩnjambi, na agĩtio ciringi 30,000. Na niĩ thĩinĩ wa harambĩ ĩyo ndonete ciringi 32,000, na mbeca icio ndiainire nacio. Ngĩhoywo nĩ aciari akwa na ngĩtuĩka wa kũneana mbeca icio na nĩgetha iteithĩrĩrie my sister akomete kĩnjambi. Na mahinda marĩa ciathire kĩnjambi, nĩ ciateithirie, ona gũtuĩka My sister nĩ acokire akĩpass. Ũini wakwa ũkĩamba ũkĩrũgamĩra hau. CD ĩyo ya mbere kana compact ĩyo ya mbere, ngiuga ndigũkua ngoro na ngĩũmĩrĩrio mũno na ngĩtũngana kana my friend wa mam, nĩguo maririe na mami. Akĩnjĩra niĩ nĩ ngũteithia Florence Muchiri kana wa Jacqueline na nĩgetha ndute mbeca arĩ niĩ cia compact ĩyo kana cia rwĩmbo rũu rwa mbere, na nĩgetha naniĩ nyĩmbo ciakwa naniĩ ngorwo nacio, na nĩgetha tũgĩe joint, tũhũthagĩre kana tũinage nyĩmbo ici, nake arute mbeca na niĩ tondũ nyĩmbo nĩ ciakwa. Na mahinda marĩa twainire, nĩ ndacokire ngĩtũngwo nĩ mathĩna maingĩ, nĩ tondũ twaina na twekĩra compact ĩyo, master ndiamĩonire, na nginyanagia na hau CD ĩyo yakwa ya mbere ĩgĩkinya hau, na ũhoro ũgĩthira na ũgĩthira na ũgĩthira, na ngĩaga rwĩmbo. Ngĩhana ta ndahijackwo rwĩmbo, na ũini wakwa ningĩ ũkĩamba ũkĩhotomera hau. Rĩu haha Okay, wokaga kũheo harĩa master. 1994. 94. 94, gĩtiribũ-inĩ kĩu gĩothe kĩa kuma 94, hĩndĩ ĩyo ndainire, nginya mwaka-inĩ wa 1999. Mĩaka 5 hua. Mĩaka 5. Ũhoro ũcio ngĩamba makũmbĩ ũkĩnginya mũico, na ngĩigua nĩ ndacokwo nĩ roho wakwa thĩ mũno mũno mũno, na ndaririkana kĩheo kĩrĩa ndĩ nakĩo kana ndarĩ nakĩo ona ihinda rĩu, na mwĩto mũnene ndarĩ naguo, ngĩigua ndacoka thĩ handũ hanene. No ona ndageria kũmĩrĩrio nĩ aciari, angaigua ũndũ ũcio nĩ ũhinyĩrĩirie. Na hegũthiĩ atĩa nĩgetha ũcoke rĩu ũigue atĩ nĩ ngwĩtĩkĩra rĩu gũthiĩ na mbere na wũini? Rĩu ningĩ kuma hau, Ngai agĩũka, tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na ndatiganagĩria andũ ake. O mũndũ ũyũ ũgwĩtwo kana mũini ũyũ ũgwĩtwo Lincoln nowe wacokire o hĩndĩ ĩyo kũnjarĩria mũno, akĩnjĩra ndikamake Florence, nĩ ũgũthiĩ na mbere na ũini waku, o hamwe na andũ a kanitha wakwa wa PCA makĩnyũmĩrĩria mũno. Na rĩu rĩrĩa manyũmĩrĩirie, ngĩgĩa na ihinda rĩngĩ, tondũ nyĩmbo iria ndarĩ nacio, ndarĩ na nyĩmbo nyingĩ gwata ũmũthĩ ũyũ, na rĩu ngĩina rwĩmbo rũrũ rĩu ndĩ naruo, hĩndĩ ĩyo mwaka wa 1999, ngĩcaria mabuku-inĩ o rwĩmbo rũngĩ, ngĩina rũu ndĩ naruo thaa ici, o thĩinĩ wa compact, ngĩrũina rwĩkĩrĩa, ngĩrũina rĩu rũrũ nyinĩte rwa mũciari, na nginya ũmũthĩ ũyũ noruo ngoretwo naruo, ngakĩgatha Ngai. Na ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa mĩambato na mĩikũrũko ũhĩtũkĩire, no ũmĩrĩirie mũndũ ũratwĩrorera harĩa, ũrĩa ũkuaga ngoro na mwaka ũmwe rĩ, aigue ĩĩ kweri andũ nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ, no waga gũkua ngoro, Ngai nĩ akũhotanagĩra. Ndĩrenda twarĩrie tũtanaikĩria na nĩgetha tũhutĩrie rwĩmbo rwa rũu rũngĩ rĩ, ndĩrenda twarĩrie kairĩtu kanini harĩa kangĩenda gũtuĩka ta wa Jacqueline, na kangĩenda gũkinya ũkinya gũkinya hau ũkinyĩte, kangĩenda gũka mĩtambo-inĩ ĩno ya Gĩkũyũ TV na ndaramenya njĩra, na mũndũ ũcio rĩ ainĩte o hanini no nĩ arakua ngoro, mũndũ ũcio tamwarĩrie, tamũhe kiugo gĩa kũmũmĩrĩria. Niĩ ciugo iria ingĩũmĩrĩria mwana ũcio wĩna kĩheo ta kĩu kĩa Florence kana wa Jacqueline, no ndĩmũmĩrĩrie, ndĩmwĩre atĩ Ngai nĩ Ngai, na nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, na nĩ ekaga, nĩ tondũ nĩ anjĩkĩire na ngamenya andutĩte hanene. Ũhoro wa kwambata na gũikũrũka, ũgĩe na hinya we wĩna kĩheo kĩu kĩa ũini, gũtiramakania harĩa ũkinyĩte, nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai, na kĩheo kĩu wĩ nakĩo, Ngai nĩ aroka gũkĩinua, onakorwo ũgereire mathĩna-inĩ marĩkũ. Ngai witũ nĩ Ngai mũnene, na nĩ njũĩ nĩ aroka gũgwĩkĩra ũndũ ũngĩ mwerũ, Thank you. na nĩ ũgũthiĩ na mbere na ũini waku, angĩkorwo niĩ Ngai wakwa mĩaka 20. Kuma ndaina na rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ niĩ ndĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ TV ngĩarĩrĩria ũhoro wa kĩheo gĩakwa. Koguo nawe ĩtĩkĩra atĩ Ngai waku nĩ aroka na nĩ egũgwĩkĩra ũndũ mwerũ, no nawe nĩ ũgũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa ũini-inĩ waku, ona thĩinĩ ũgĩtwo ta station ta ĩno ĩ igũrũ mũno ya Gĩkũyũ TV. Thengiũ mũno wa Jacqueline, nĩ ngwenda tũingĩrie na rwĩmbo wĩinĩte, Ngai Nyongerera Matukũ. Nĩguo he rwĩmbo wĩinĩte rwĩtagwo Nyongerera Matukũ. Rwĩmbo rũu nĩguo ngwenda tũikĩrie naruo. Koguo wĩharĩrie, o thutha wa sekendi ta 3 ũguo nĩ ũgũtũhutĩria rwĩmbo rũu. Thank you. Mwĩroreri, tũgathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya Gũkengakenga, tũkũheaga mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro, tũgakwĩra rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Na nĩ njũĩ nĩ waigua atĩ nĩ ũraheo mwĩhoko atĩ mĩaka twendi na Ngai nĩ amũhotanĩire, agakorwo atĩ nĩ okĩte thĩinĩ wa station ya Gĩkũyũ TV rĩ rita rĩa mbere. Koguo Mũgĩkũyũ aigire gweterera ti kũinaina. Koguo onawe wetagĩrĩra nginya ũkona ta ũikarire mũno ũini waku ũtarĩ ũramenyeka, mũthenya nĩ gũkinya ũkinyaga na Ngai agakũhingũrĩra njĩra. Ndĩrakũririkania atĩ tũrũgamĩrĩirwo wega nĩ kambuni ĩtagwo Marirad, arĩa makwendagĩria mĩgũnda na marakwĩrĩra mũgũnda mwega kũrĩa mwena wa Malindi, na magakwĩra atĩ 50 by 100 marakwenderia na ciringi 50,000 tu. Na nĩ wega nawe wĩbange, nĩ tondũ mũndũ endaga akebanga rĩrĩa ena hinya, nĩ tondũ kwĩ hĩndĩ ũkinyaga handũ ũkahwererekera, ũkaga megutha. Koguo ndagĩka ĩno, ihinda rĩrĩ nĩ rĩega mũno rĩa kwĩbanga. Na ngakũririkania namba ciao nĩ 0706 88 22 22. Icio nĩcio namba iria ũrathiĩ na mbere kũhũra nĩgetha waranĩrie na andũ metagwo Maryland. Na tũkwamba kũhũmũka, na tũkũhũmũka na rwĩmbo rũu rwa wa Jacqueline rwĩtagwo Baba Nyongerera Matukũ. Nĩ tũgũcokereria tũhutĩrie. Rwĩmbo rũu rũngĩ nyinĩte ũũ: Nĩngenetio nĩ wendo waku, nĩnguonete ũrĩ ũteithio wakwa. Ndaririkana Hezekia tene, wamũrathimire ũkĩmuongerera matukũ. Baba, Baba, awoi Baba, nyongerera matukũ. Ndacokia ngatho nĩ kĩheo kĩrĩa wekĩrire thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩgetha rĩrĩa ngũkũinĩra rĩtwa rĩaku rĩgatũra rĩgocagwo. Baba, Baba, awoi Baba, nyongerera matukũ. Mwĩroreri, tũthiĩte na mbere wega na tabarĩra ya Gũkengakenga, na nĩ kũinĩkĩrĩria rĩu tũrainĩkĩrĩria nĩgetha njohore mũndũ ũgwĩtwo wa Jacqueline agĩcoke kũrĩa mwena wa Kandara. No atanathiĩ, nĩ njũĩ ndangĩaga kiugo kĩmwe kĩa mwĩhoko na agĩcoke agĩtwĩre kũrĩa tũngĩmuona, nĩ tondũ nĩ njũĩ no wende kũrathimwo na ũini wake, hihi kwanyu kanitha-inĩ, hihi no ũmwĩtĩre kesha, kana hihi no ũmwĩte ũhiki-inĩ. Ahana ta angĩcanjamũka wega mũno ũhiki-inĩ, na ndiũĩ, no nĩ taguo ndĩrona no athondeke ũhiki waku mũno kana ũthoni. Nĩ tondũ nĩ njũĩ no ũmũbatare rĩ, nĩ ngũmwĩhoya atũhe namba yake ya thimũ. No mbere ndaya, tareke atũhe kiugo kĩmwe tu gĩa gũtũmĩrĩria mũndũ gwĩtwo Jacqueline. Tũtanamahe namba ya thimũ na tũtanageithania rĩ, gwa sekendi 30, ndũmĩrĩri ĩrĩa ũngĩhe mwĩroreri wothe ũratwĩrorera, korwo waheo kanya ga sekendi 30. Mwĩroreri wothe wa Gĩkũyũ TV, nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno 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 nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ĩno ya Gĩkũyũ TV na ũgĩtwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ. Kwoguo nĩ ngũcokia ngatho mũno kũrĩ we waikarania na ithuĩ kahinda kau. Na rĩu ningĩ njuge nĩ ngatho kũrĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ Ngai wĩkĩte maya, nĩ tondũ ti hinya wakwa, nĩ menyete nĩ hinya wa Ngai. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na gwĩka ũndũ kũrĩ ũcio wĩrĩgĩrĩire kũina, kũrĩ ũcio wĩrĩgĩrĩire atĩ arĩ na kĩheo, kũrĩ ũcio wendaga gũkinya hau nginyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩmũmĩrĩrie na ndĩmwĩre Ngai nĩ egũka gwĩka ũndũ mwerũ. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Jacqueline. Tũkĩrĩkĩrĩria, he mũndũ njũĩ wana kũnyitĩrĩra kana wana gũteithia, ndũkĩmũcokerie ngatho mũndũ wana no ngwĩciria nĩ ũgwetete ya Lincoln, ũkagweta Ezekiel, koguo angĩkorwo he mũndũ ũngĩ ũngiuga atĩrĩrĩ, ngatho ciakwa mũthenya wa ũmũthĩ ngũcokeria ng'ania, na hihi rĩ ũkĩnyitithania na ngeithi andũ erĩ kana atatũ nĩ ũndũ wa mahinda. Okay. Niĩ ngatho ciakwa nĩ ngwenda gũcioya na gũcikinyĩria mwĩroreri wakwa, ndĩmwĩre atĩ Nĩ kũrĩ aciari akwa nyenda mũno, mũthuri wakwa nyenda mũno, arĩa mananyitĩrĩra, na kanitha wakwa mũno, na rĩu ningĩ mũtumia wĩtagwo nyina wa Njeri mũno mũno mũno, ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ hau nginyĩte, nĩwe ũtũmĩte nginye haha. Njoke njoe mweke ũyũ, njokerie Makũmbĩ Pilot ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩra thĩinĩ wa station ĩno ya Gĩkũyũ TV. Njoke njoe mweke ũyũ ngeithie mwĩroreri wakwa na njuge nĩ thengiũ. Njoke njuge nĩ thengiũ o rĩngĩ kũrĩ mũthuri wakwa ũrĩa ũkoretwo akĩnyitĩrĩra mũno ũini-inĩ. Njoke ngeithie ciana ciakwa, kuma ũrĩa mũkũrũ Jacqueline o nginya Yvonne, Hiram, ndĩna my sisters Jane, ndĩna Wanjikũ, ndĩna wa Pure, ndĩna wa Liz, ndĩna wa Cirũ, my sisters. Na rĩu njoke njoe mweke ũyũ, Makũmbĩ Pilot, njuge atĩ ndĩna kanitha wakwa ũnyenda mũno, ũrĩa ndungatagĩra kana ndungataga naguo thĩinĩ wa PCA, kũrĩa Kĩhumbu-inĩ Presbytery, Nguthũrũ Parish, congregation ya Mũgeca. Na rĩu njokie ngatho na ndĩmere nĩ wega nĩ tondũ wa gũtirĩra ũini wakwa nginya hau ũkinyĩte. Koguo njokie ngatho kũrĩ chairlady wa PCA Lucy Mĩgwi, njokie ngatho kũrĩ members a PCA Mũgeca, njokie ngatho kũrĩ reverend na nĩwe moderator witũ wa Presbytery, Reverend Kĩbandĩ, njokie ngatho kũrĩ district ĩrĩa ndũgamĩrĩire ndĩ ta senior deacon. Njuge thank you, Ngai aromwĩka wega. Thank you mũno wa Jacqueline, mathaa maitũ nĩ mathira nĩguo Amen. ndĩrerwo. Amen. Koguo no ũtũhe namba ya thimũ, tũteithie na namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 07 23 761 408. Cokera. 07 23 761 408. Ĩyo nĩyo namba yakwa ya thimũ. Na no o toguo iga Makũmbĩ Pilot, nĩ ngoretwo ndĩ MC, nĩ ngoretwo ngĩtwo na mohiki-inĩ, mothoni-inĩ, ndĩ MC, na rĩu ningĩ ndĩ mũini hodari wa kĩgoco. Mũini wa kĩgoco. O tũkĩarangia ũguo rĩ, Thank you. nĩ ndaigua roho andeithia maũndũ mau, onokorwo niĩ Amen. ndikwĩra niĩ ndakuona rĩngĩ. Amen. Nĩ ndaigua roho andeithia atĩ we no ũkorwo ũkĩhota maũndũ mau. Amen. Thank you. Ngwĩrĩre atĩrĩrĩ, kanya kangĩ nĩ karĩoneka, no ndĩgwĩta rĩngĩ, tondũ ndaigua ona ndĩragũtinia nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa. Nĩ ndaigua wĩna maũndũ maingĩ mũno ũngĩtũtara namo, makĩria mbeũ njĩthĩ aya marakua ngoro na ihenya na makagĩaga na wetereri. Na nĩ tondũ wa mahinda na mathaa, ngwenda ũtũhingĩre na rwĩmbo rwĩtagwo Ũkĩrai Ndungata. Koguo wona ndarĩkĩrĩria, nĩ ũgũtũhingĩra na rwĩmbo rũu. Amen. Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ o nginya mũthenya wa rũciũ. Na ngwĩre atĩ tũkũrũgamĩrĩirwo nĩ andũ metagwo Maryland Realtors, na nĩo marakwĩrĩra mĩgũnda mĩega kũrĩa mwena wa Malindi, na ndakwĩra namba yao nĩ 0706 882222, na wahũra namba ĩyo nĩ njũĩ nĩ ũgũteithĩka. Niĩ ndirĩ ũndũ ingĩongerera tondũ mahinda makwa matiranjĩtĩkĩria. Ngwĩre handũ-inĩ ha Sunpark Mũkenya na Ibrahim Mushiri, ngakwendithĩria ũgĩe na mĩaraho mĩega, tuonane mũthenya wa rũciũ o gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngetwo Makũmbĩ Pilot. Bye bye, Ngai akũrathime. Wa Jacqueline, Amen. wathiĩ ũthiĩ wega, ũtũgeithanĩrie kũrĩa kwanyu, na ũngĩkĩona mũndũ ũrabatara kũnyitwo guoko rĩ, onawe ndũmũnyite guoko, tondũ nĩ wamenya mũrango wa gũkũ rĩ, ũkĩmũrehe o gũkũ, tũgĩteithie aini arĩa angĩ. Nĩguo, nĩguo. Tũhutĩrie na tũhingĩre na rwĩmbo rũu rũgwĩtwo Ũkĩrai Ndungata. Ũkĩrai andũ a Ngai, tũinĩrei Mwathani, tondũ nĩwe mũtũhei wa muoyo, na nĩwe ũgatũtwara kũu gwake matu-inĩ, tũtũre tũkenaga mĩndĩ na mĩndĩ. Ũkĩrai ndungata cia Ngai, twĩohe matharaita tũrũe mbara, nĩguo tũgatorania tũthiĩ gwake matu-inĩ, tũtũre tũkenaga mĩndĩ na mĩndĩ.